Kambuni ya Lorien Ranching yanjĩrĩirie makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku na itanya rĩa gũteithĩrĩria amemba kũgĩa na mũgũnda mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, no nginyagia rĩu maya matirĩ mahanĩka. Rĩu mokĩte mbere makĩrehe mararamiko mao ma kuonania matirĩ maheo justice thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Tulikata hii shamba tukijua kwamba tutasaidika na tupate pahali ya kukaa. Tangu tukate shamba mpaka wa leo hatujaona justice pahali ya sisi tutasakaa. Kuma rĩrĩa mũgũnda ũyũ wagatirwo na niĩ ndagatirwo nĩ baba ndĩta mwana 1968 nginyagia rĩu mũgũnda ũyũ ndũmenyekaga ũrĩa gũthiaga na andũ matiĩtagwo mĩcemanio. Kũringana na gĩkundi kĩa atongoria a kambuni ĩyo nĩ atĩ gũkoretwo na macira magoti-inĩ marĩa makoretwo makĩrehe iremithia ona thengia igoti gwathana mũgũnda ũcio watũrwo na ene shares magaĩrwo kĩrĩa kĩmakoniĩ. Rĩu nĩkĩo tũkĩte haha kũhoya justice kuma gwĩ thirikari itũ, tondũ maũndũ marĩa twĩkĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ maũndũ ma magegania, tondũ o hĩndĩ yothe twathiĩ mathiaga magekĩra magatũtwara igoti-inĩ tukarigwo nĩkĩ na igoti nĩrĩaugire tugae mũgũnda na tuheo security. Twagire justice ona ithuĩ tuonaga mbeca igĩthiĩ igoti-inĩ na nginyanagia na gũtirĩ cira ũracirwo, tondũ rĩu nĩ twahingirwo tukoraga macira mothe nĩ twahingĩrĩrio na tuhetwo nda tukagae. Rĩu ũguo arĩa matutunyĩte nginya mũgũnda witũ nĩ twagaĩirwo. Rĩu atongoria arĩa nĩ hamwe na James Kuria Kiboi na Samuel Gicuku marenda thirikari ĩingĩrĩre nĩguo gũteithia gũtuithania ndũgamano ĩyo nĩguo ene shares magĩe na kĩhoto. Kambuni ya Lorien ĩrĩ na mĩgũnda ĩrĩa nĩ makĩria ma ĩka 11,000 na makĩria ma amemba 5,000, ona gũtuĩka kuma rĩrĩa megwatĩire mĩgũnda ĩyo amemba acio matirĩ mahota kũgaĩrwo nĩguo magunĩke. Nĩ tũrenda kugario na ithuĩ gwitũ twĩkete, tondũ nderauga na ithuĩ tũthiĩ gwitũ na twathiĩ kũmoka kũrehe mbara na ithuĩ tũtirenda mbara. Aiko president ndagũtũthikĩrĩria andũ aitũ matikĩrakarĩte na nĩ makuire mũno. Tumekaa hapa, tumekaa kama wakimbizi, hatuna pahali ya kukaa na tulikata shamba. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari, mũnyonge hana haki, rĩu tũrahoya tuheo ona security tũcokio mũgũnda-inĩ na thirikari ĩingĩrĩre, president witũ na vice president witũ, deputy witũ, tuone justice. Rekondi cionanĩtie atĩ igoti rĩanatuithania mĩgũnda ĩyo ĩgaĩrwo amemba, no gũkagĩa na gĩkundi kĩmwe gĩcokagia cira riko nĩguo kũrũgamia mĩhang'o ĩyo. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.